Rĩrĩa twathurana na kĩthurano andũ nĩ magĩa na gĩkeno na nĩ kwagĩa na ũndũ wa kũmenya atĩ andũ no mathurane na mekare mendanĩte na mekare me kĩndũ kĩmwe. Koguo kĩthurano kĩathi wega na nĩ ndacokia ngatho mũno ko andũ arĩa mothe mathura ona arĩa matarĩ na thura na nĩ ndĩrenda kuga tũkũruta wĩra na mothe tondũ aya mothe nĩ atumia na mathurĩtwo nĩ andũ ma Kenya na nĩ ndĩrenda kuga atĩ ũhoro wa two-thirds gender rule ũhoro wa atumia ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo matarĩ manini mũno thĩinĩ wa parliament ĩno tũnayo kũringana na watho wa gatiba wa Kenya nĩ nyibĩrie atumia na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tondũ ũhoro ũcio nĩ ũtwarĩtwo igoti-inĩ no ũtararĩkwo igoti-inĩ kĩgope no njerũ na parliament ĩno njerũ nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra na arũme na tũgerie kũmera metĩkĩre nĩketha twambe nominate atumia acio matigarĩte 40. Twageria mũno gwĩkĩra regional balance na twathura mũtumia ũrĩa tũrona agĩrĩire gũkorwo agĩtongoria grupu ĩno ya atumia na twakena nĩ tondũ ona utongoria wa Kewopa woka kũrĩ atumia 47 one of us niwe wa pikwo na athurwo.